Mokinyoro, Saliano, Manari, on a cabo you carry a Sati, Narina, Rogamuni, on a Marugale, Ona, Yagamago, Kama, Jituman Cruz, Jabadito. Eu nem encarade, a dia cabucio, naquele encarade, a cabucio, senhor, que tudo mal. Olha, kita usah. Ya si muevo coca na que vaya. Vaya, tinggal tu jual. Tu apa que mau jadi? Ya si muevo coca na ni puedo. Ay, ya me busco mana ni luar. Nagia kwiuria umeneire ki na gutire kindu twendanagiria nawe kumena gwaku no gwatu kumena gwaku no gwatu tondu ndiriaga kwanyu ndikomaga kwanyu tiwe okae muoyo kumena gwaku no gwatu. Asante. Yes, murega andu Ngai. Murega ringi. Ndigitagwo Prince Kamax kana Risasi ni undu wa Skiza Mrio all the way from Subukia kundu gitagwo Sorai Finest. Na nyinete ngauga thina ya Ngai kuria andu mamituire no umane ati umuthi matire ho onayo menyetio karigia thino tiga kwima nigetho gakenia ngikoguo heo mucuba no heo choma no menyage ati tio karigia thino wihumbe wega gakari kega maisha ni maku mathiko ni mo mao. Asanteni sana. Muriega njitagwo Wahome wa Gatanga ngoineire rwimbo rwitagwo Advantage. Muriega njitagwo Wahome wa Gatanga ngoineire rwimbo rwitagwo Advantage ya wendo ni wega ona gikandu ni wega ona gikandu gatwiragia muno ndukana wauga ndari na riu rwitagwo road test. Warugira utari kamera-ini. Njokerai Bia gutire kindu kiaga thina ta kwigwatira baby ukiraga uguo rimwe ukaigua ngoro yaku wi highway ni uria we ukunditio wendo ukaigua wi heaven kiwendo kiho kimatona ndiui kuria makimaga ni advantage ya wendo advantage nama ya wendo kiwendo kiho kimatona ndiui kuria kiumaga. Njitagwo Wahome wa Gatanga. Ai regira YouTube Muriega ni njitagwo Shik witagwo kubanga wira no nginya tubange wira niguo tuone gia kuria na ciana citu cithome na ni ndirarugama giti kia MCA ha Githurai koguo no ndihoe kura cianyu
Ha Githurai 44. Ha Githurai 44. Ndona andu magitheka, mathi na mbere na gutheka. Yeah. Ocio atheka uyu. Ahiki nĩ arũme na warũme nĩ a Ngai ũi Ngai nĩkĩo Ngai atũheaga gĩa kũrĩa na gĩa gũitanga ĩyo nyoko ũka indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ o muoyo. O hamarĩtwo ngetwo Njorore Patrol ndĩ ndurama wa rũa nĩ nyinagĩra rũa nyĩmbo iria mũtaigua cia Lingala Ngai moto na kontera kayo mamu ye Njorore Patrol ĩyo mũini no kũrĩkia ũkũrĩkia angĩ ndimoĩ kene arĩa njũĩ ndahota kũnengere pasta Kaito. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio ta kwendagĩra wega nĩ athiĩ ũkaga wa gĩkondi rũrĩkũ tita gũkũ rũrĩkũ reke oke atũinĩre haha. Karibu sana mpenzi ngomise teta kimwendwa ono tabete gwithamba ukabibi uhe kisi njitagwo Sue wa Gikondi. Kaĩ gũthiaga atĩa? Haya. Niĩ makanyĩta Ngaruya Junior. Ngaruya nĩ mũini na to mũini nĩ mũtongoria thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Subukia. Rwĩmbo rwakwa mbere ndaugire Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene. Ngeina rũngĩ kiuga menyithia Mwathani mathĩna maku menyithia Mwathani mabata maku menyithia Mwathani marĩa ũragerera nĩ tondũ arĩ au hamwe nawe. Tũrenda maguta maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime aĩ mũtoĩ tũrĩ arathime twĩ rũrĩrĩ rũrathime. Amen. Na gwatirĩ rwĩmbo rwa mabuku na hatirĩ rwĩmbo rwa gũtungĩrwo nĩ ciakwa gwĩtungĩra. Nĩ ti hega mũtikĩ ũrerũhĩrwo wega na ingĩ nyingĩ itanaina na icio ingĩ tũtirekĩina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai amũrathime. Sasa ni wakati wako. Asanteni sana. Thank you. Hena mũini ũngĩ ũcio nĩwe kwanjĩtie angĩkorwo hatirĩ twĩna andũ acio twerwo TV Samuel Empavon so nĩ investor mena Sanin Liquor Store. Rĩu acio tũbatiĩ kũmeta kwa ma investors marehe mũcumarĩ haha. Sanin kamũneane mũcumarĩ haha hecarĩ contribution waikĩrĩria wanja no ndũrutĩte contribution. Sanin Liquor Store ũkaha Sanin reke ma director mũkonekaga rĩmwe mũkamenyeka mũitanga Sami akawone treasurer witũ haha twĩna content creators kana acio twerwa TV ona we tiwega tũmamenye nĩgetha rĩrĩa wakora handũ makũgwetete ukamenya etiguo tondũ aracini akĩheirwo kanya rĩ ona angĩ tiwega tũkĩmahe kanya. Babui okai mũndũ ũmwe mumanĩte thutha ndenda rĩrĩ muone treasurer ũyũ treasurer
Mũrega inyuothe JC na nĩ ũrahũthia mũno nĩ ndĩ mũini no ngambia kũina next year njĩtagwo Sami wa Empavon kuma kũrĩa Gĩthũrai 45 Empavon school wa music twĩ kũrĩa CEO motel na mũrathimũ mũno psych kaĩ ũtaretekia nĩ kũina Regio haya rĩu ũkai andũ a TV twanjĩrĩrie na ũrĩkũ DPP nĩ warũgamĩte tongoria na twĩna mũini ũngĩ ũka tuma ihinda rĩa ini na tokorwo tũkĩrĩkia ũka Elijah Magic Mr. Elijah karibu njĩtagwo Elijah nyina kĩgoco ĩtarĩ thahu nĩ erirwo gunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra mwana ũrĩ kĩo nake akĩrwo ndarĩ hĩndĩ angĩaga mũthambia twana rĩa Ngai twana ciĩndũrũ Ngai mandũrĩ thome otoĩ na kũrĩa ũru nĩ kwerirwo gũtingĩgirio karĩa wega amen. Thank you. Okay, DPP tongoria toka tufuatanĩte ũguo ihenya koguo warĩkia DPP ũthiũ nengere ũcio ũngĩ niĩ ngũka haha kũmwĩra hau hangĩra tũgwĩka. Yes, mũrĩega rĩngĩ niĩ njĩtagwo DPP na memerekagia na Kikuyu Star TV na gũtũma pole ciakwa kũrĩa dad haha ũguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũũmĩrĩria. Thank you. Nengera ũcio ũngĩ chuma nĩguo mwathani agocwo kanitha gũkũ ti kanitha na ngĩhoka mwĩtho inyuothe mwĩ thayũ na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa na memerekagia na Chumamoto TV na gũtũma condolences ciakwa kwĩ mũini Mike Roa na ndĩmwĩre Ngai athiĩ na mbere na kũmũũmĩrĩria na kũmũhe hinya Ngai amũrathime mũno. Mũrĩega na niĩ njĩtagwo Wangui memerekagia na Koi Media TV and to Mike Roa and the family pole sana. Yes, ũhoro wanyu niĩ njĩtagwo Mombis na memerekagia kwa Mombis TV. Pole sana na twĩ hamwe mũno. Nĩkĩ mũmbi ũrakiuga pole sana ũndorete ti niĩ nĩ Roa wewe. Hena ũngĩ ikaro meko aya tũrathiĩ tũrĩkĩtie no tũtirĩkĩtie tũtirwo nĩ mheshimiwa hena mheshimiwa gĩtwetereire na tawacio na hena inyĩ gĩtwetereire koguo othe no tũkinya tũmeterere nĩgetha tũrĩkie hamwe ithuothe twĩke atĩa tumanie tũgathiĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ arĩa maroria stopover twauma KU Koko cigĩtie buti niko kwa bag rafika tu barakoya na policy cia njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria na mũrata witũ mũno twendete mũno mũrata wa Rũa mũndũ nyitĩrĩire Rũa mũno na nĩatũhe mũcumarĩ wa ciringi 50,000 mũrĩrĩ Caroline nĩ njamba itũ na nĩanyitĩrĩire mũndũ witũ Mike Rũa na Steve no tũmwetereire mũno nginya mũthenya wa mathiko na mũthenya wa candlelighting kana mũthenya wa kũrĩa Kurundani mũthenya wa rũciũ oho nĩguo mĩndaa na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ gĩkĩrĩ mweci mwana na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ njũĩ atĩ nĩ ngakorwo mbunge ya bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ njũĩ nake seneta wa Kiambu Kogi nake nĩ agakorwo seneta 2027 so nĩ ũndũ wa kwanjia kwĩharĩrĩria tondũ mũmbunge arũgama agĩtaga seneta nĩ tiguo nake seneta ageta gavana nake gavana ageta president ageta ati ageta Rũa haya ageta mũthamaki wa bũrũri rĩu rĩ kĩrĩa kĩnjĩke practice ya atĩ ndĩ mũmbunge rĩ
nä ngahota gwä ta seneta wa Kiambu oke ageithanie moko manyu tå nyitithanie twä te å geni seneta wa Kiambu 2027 na ti å ngä nä må ndå å gwä two nä må ndå å gwä two Kogi Investor na tå rauga kaba Kogi tuonaga wapi makofi ya Kogi wetu. Karibu sana Mheshimiwa Kogi, ugeithanie na uheane pole ciaku kuri family ya mundu gwitwo Mai Roa. Ongeirwo rå rwa Senate. Sana Mheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndoka kuomboleza na Roa. Roa nĩ mũrata wakwa mũno na to ũguo ndĩ fan wa Roa na nĩ oĩ ndambire gũbuata Roa kwarĩ mwaka wa 2011 nĩguo ndambirie gũthiĩ ndaci ciake ndoka Nairobi ũguo na kuma hĩndĩ ĩyo nĩndĩmũragia kũrĩa kwĩna ndaci na ngamũbuata. Roa nĩ wa kũrĩa wa mũndũ wĩtagwo Seka Junior na gwitũ mwena ũyũ twara tũndũ ĩno ĩngĩ, so nĩ andũ a gwitũ mũciĩ na pole sana. Eragwo hena indo igĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre cirutagĩra mũndũ na mũndũ ndahotaga gũciara mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ruo rũtiguanagĩrwo na cama ndũiguanagĩrwo. Ũngĩigua cama mũndũ aiguaga ewi, naguo ruo rũafektaga mũndũ ona ũkeria kwĩra andũ kwĩra andũ ndĩraigua makwĩraga pole, no mũndũ ũcio no ũkoragwo akĩigua ruo rũu. Ũguo ndoka ta mũrata waku, ndinoka ta mũteti, ndoka ta mũndũ waragia na niĩ mũrona haha nĩ ndũmĩte Roa gwake kũrĩo, ndĩmũhete wĩra mũingĩ katũmũrua hĩndĩ ya corona nĩ ndambĩrĩirie mũthuri ũyũ mũno na no gũthiĩ na mbere gũbanga maũndũ macio wakorwo marĩ mega. Tũgakorwo nĩ mũthenya wa nĩ rũciũ Friday. Sasa rũciũ no nĩmwo nĩ gũka no nĩ ngoka mathiko nĩ Friday. Friday nĩ ngoka na tondũ ndakorwo ndaigua Ngarũi agĩtangatha waziri nĩ aruta mbeca na nĩ eragwo hĩndĩ ciothe kĩndũ gĩtagwo the 48 rule of power, never outshine your master. Arĩ gĩtonga gĩakwa nĩ kũbangĩte kũruta mbeca nyingĩ no tondũ nĩ aruta hau rĩu ndingĩũa nginya handũ arĩ na nĩ mũnjĩtĩkĩrie ndũgamĩra mũthuri ũyũ ndĩmwe ciringi 20,000. Rĩu ndarũgama naye na 20,000 nĩ ũndũ wa kahinda-inĩ gaka ndatuĩka seneta ndĩmũheaga mirioni igĩrĩ Mũndũ gwĩtwo Kogi ũrĩa Kogi rũhĩrwo wega na Kogi witũ mũngĩhotekeka tondũ nĩ njũĩ gavana incoming wa Kiambu ũgwĩtwo Mheshimiwa Alice Ng'ang'a nĩ mũrata waku. Niĩ no nyende ngũtũme tu ta mũrata wakwa na tondũ mũrata wakwa oka mũcumarĩ kana mũcumarĩ wa mũndũ gwĩtwo Mike Roa o hamwe na arata acio aitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩ hinya na nĩ marĩ ũhoti mũnene mũno wa kũnyitĩrĩra arĩa marenda kũnyitĩrĩrwo. So mangĩtũnyitĩra njamba ĩno nĩ wega mũno ĩthĩ mũno, so mangĩtũnyitĩra tutafurahia sana kana tiguo andũ aitũ nĩ hau nĩ hega. Ngai akũrathime na gwĩke wega, njokerie mũtungatĩri wakwa na nyendete mũno na mũrũ wa maitũ na my brother tũrĩ a baba ũmwe ti ũngĩ Marcus. Thank you mũno Ngaruiya, thank you mũno Senator, na ngatho citũ ikinyĩre mheshimiwa onake na inyuĩ makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũnyitĩra ũrĩa mũtũnyitĩrĩire. Rũciũ rĩ tũtigakorwo gũkũ, tũgakorwo burudani na nĩ ngathiĩ wona manyona kũu niĩ marega gũka kanitha Sunday yao aigua nĩ magoka nĩ hao ona Sunday moka rĩ mahũthĩre ciringi 8 ona ndaciteire hau hau njangĩonana ĩrogo tondũ nĩ ciana cia Sunday school. Andũ aya nĩo mena thĩna kũngĩra o ta rĩu niĩ rĩ I'm rubbing shoulders with senators, MPs and whatever. Koguo Senator nĩ tondũ no igua ũrĩa gwekirwo Sunday mahũthire 8 magĩthiĩ ciringi 8 kĩmenye moko-inĩ maku. Alright, nĩ ngũria kamĩtĩ ĩno itũ twĩtĩkĩre tũthondeke gacako haha kanini, inyuĩ mũgĩthiĩ na mbere kwarangia haha tondũ nĩ twetereire mũndũ ũngĩ rĩ o ndagĩka nyinyi rĩ nĩithuĩ tũkorwo twarĩkia kaina ina meeting na ngoro cianyu nĩ ndacienda mũno nĩ ndacienda mũno. Mũrĩ andũ a bata. Mrs. Roa, you are wonderful people.
God bless you. Tũũrĩrai Marcus rũĩ rwega ona rĩu kũrĩa tũkugĩte mũndũ enda kĩndũ ta ya gatũndũ no atũmane ndona kairĩtu ke harĩa mũira wetia tũgathiĩ na mbio kana nĩ kiro ira na nĩ Marcus ndagateteire karahe wĩra